ye igere mukuo aemini ngoro ngoro njitikanagia na andu ingekuire ngoro tene igere mukuo aemini ngoro wewe kegunyitio kanitha-ini wa tafari ya mugambo wa murimi njeta kimiti wa gitabu muthi turani muthe thiini wa kaunti ya Laikipia tukite nigetha twaririe uhoro wigie urimi wa matunda ngũrani no muthenya wa muthi ri tukite nigetha tumenye atiriri kundu guku ngirora gukorwo gwi kwaru muno uhoro wigie riũa gukorwo riakanite riakana akiriu no riu muno wa Kingdom Farm mahotete kuga atiriri makauga matigothikiriria andu oni mekuhota kurima no uyu mwite Martin Gathogo ni okukorwo agitutariria uhoro wigie urimi wa matunda mwena uyu wa Nanyuki na muno makiria guku tigithi guku kwaru uu hi thiri yake niki na thabari yake ndagithiete ario waika niki ni tondu Equity Bank nitigiriire ati ni ahota kunyitanira nake thiini wa thabari ino na tondu tutietinda haha chai na karara reke tuingire kuo Martin Gathogo tumenye atuhaririirie ki tutiatiagire undu ungi ati twaririe igere mukuo aemini ngoro ngoro njitikanagia na andu ingekuire ngoro tene. Jambo. Bwana Gathogo. Eko muno. Salama sana. Yes. Uri kwega? Good, tuthongero mwena uria ai. Nigetha tugeithie mwiroreri nake amenye vipi na kuria turi. Nida mugeithia mwiroreri wa mugambo wa murimi. Ni njitagwo Gathogo, Martin Gathogo. Tuguku mwena wa Laikipia, Tigithi Ward. Haha itagi-ini ria Kamangura. Reke nyambe ngunyitire uyu wahota kuraga karai. Oyu tukienderea riu ri. Mundu wanakorwo na thabari itu twinawe Gathogo kana mundu wanakuna ni ekuyuria atiriri Gathogo kai acaguraga guthi o kuria andu matarenda guthi kuria kwaite piu nikuo weuga nikuo kurima na andu meraga kuria kuraura na kuria kwina mai maingi no wenda arora guku kwarite no kuo wegukaga. Okay, advantage ya mbere ya kundu kwina riũa ri gatunda ni kagiaga cama niguo advantage ya keri mugunda nduri goro niguo tukigura tutiagura goro na riu no na itura ni rireka ate ni rirakura kwa maundu maingi mundu aroraga na kuri ukurimira itunda riaku ndugagithie kuririmira Kiambu na Nyeri kuria itunda riri ingi ingi warie na warie hihi riria twagweta muthenya wa umuthi thiini wa mugunda uyu wa Kingdom Farm no twende kumenya niki naki ukuritie thiini wa mugunda uyu uko tukuritie ikorofia niguo nona ni riambitie guciara ni rio rita ria mbere twina ibabai na twina icungwa Gathogo riria wokire guku tutaririe ni ndirona gikieni hihi wakorire kuhana atia na riciria ria kuria kuga biu ni ngurima gucenjia kieni gituike mugunda hihi ni thabari ikoretwo ihana atia thabari ya kwambiriria uhoro wigi urimi kieni-ini ta giki undu wa mbere ni kwamba gwiciria uhoro wa mai ni thabari ikoretwo ndaihu tondu ni wambe ukiorokitiria woneka ni kuingirana na uria urenda twoka twambiriirie kwamba kuhanda mboco tukiona gutirathie wega tondu weka mathabu maku magwitu girigiri ukiorore mboco urute ngunia 10 cia mboco weka mathabu kona matiraingira ni undu wa gakari tugiuka tukurari nyeki ya ng'ombe twarikia kuhanda nyeki ya ng'ombe na turona mathabu matiraingira na ririo turecenjirie na turaingira mwena wigie itunda na itunda kumagia riria twambiriirie kuriria ri ni turona ni rirathie wega na wona ni hindi ya mbere ni turona ni riratwatwara wega. Hihi no uthutaririe we warutire ku matunda maya kana miunguru eno ya kwambiriria warutire ku twambiriirie na matunda me mothe hamwe na niguo riria turathie thoko ri tugatwara indo ire kamumu mingurwa itu yothe tumite nayo girigiri tugoka kuria tuiteire na thari girigiri tugoka tukamihanda guku. Hihi gwakinya ni uhoro wigie ku graft matunda maku hihi bata wa ku graft ukoragwo wiki na ni wega kuhanda mutunda grafted? Bata wa kuhanda muti grafted ukoragwo ni ati no anyihanyihia kibindi kiria tari muti wa mukorofia ukiuhanda uria utari grafted ri woya miaka 7 muti wa mukorofia uyu ri uyu grafted uyu wa has kana fuete muti witu twahandite January ya 2020 koguo riu nona 2022 koguo muti witu nona wina itunda ria guthie thoko ya export already. Muhandire waku wa matunda maya hihi no ututaririe gwakinya ni irima tukwenja rihana ate tukuhuthira ki thiini wa irima riu? Spacing tumikaga kuringana ni muti uriku tondu itunda ria thakame ritikaraga muno itunda ria thakame muno rithia miaka 2 nginya miaka 2 na nuthu no ngirora riria ri guku rirathie riu rikuite koguo rigatiga space irio rigatigwe ri open tondu naguo mukorofia ni urathie wikite atia ukirite mwena wa mukorofia twenjaga irima ria 2 by 2 feet
2 feet ũriku na 2 feet wariĩ, tugacoka tugatukania tĩri witũ ũrĩa uma igũrũ, tugatukania na thumu wega, na nĩguo tugacoka tukahanda mũtĩ witũ. Na mũtĩ wa mũkorobia rĩ, tugaga ndũtige kũhandwo thĩ, ũgerie kũiyũria irima rĩaku tĩri, wenje karima harĩa tarĩ gakima-inĩ, ũingĩrie mũtĩ waku hau rĩu ũikũrũkie mĩri na kũu, na nĩguo kĩguũ gĩoka rĩ gĩtige gũkoma rungu rwa mũtĩ kana gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ, tondũ mũtĩ nĩ ũkũma. Thumu nĩ ũndũ wa gũka kũrehe gũkũ na gũtinia cost ya gũkorwo atĩ nĩ ũrarĩma gũkũ rĩ, hihi ta tũtarĩria wĩkaga atĩa? Mũno mũno rĩrĩa tũrakua thumu tumaga na ngari itũ kũrĩa Girigiri, tukauma na ngari ya mbere na thumu kuo. Woka gũkũ Cieni-inĩ andũ aya me Kieni nĩ mararĩithia ng'ombe, kwĩna Maathai, kwĩna Thamburu, tugoka tukagũra thumu ũngĩ gũkũ Cieni-inĩ na thumu nĩ available mũno. Bataraitha no ũhande nayo, na nĩyo ĩtagwo bataraitha ĩrĩa ndũrũ, hihi rĩrĩa ũrahanda matunda maya? Rĩrĩa ũrahanda mũtĩ rĩ, mũtĩ nĩ long term. Koguo ndwagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra bataraitha mũno, wagĩrĩirwo nĩ kũgeria ku avoid gũtũmĩra bataraitha mũno, ũtũmĩre manure, thumu wa ng'ombe, thumu wa mbũri, macio nĩmo mathumu marĩa ũngiuga magĩrĩire nĩ gũkorwo makĩhũthĩka tĩri-inĩ, tondũ tĩri ũyũ waku nĩ ũrenda ũthiĩ ihinda iraihu, tondũ ta mũtĩ wa mũkorobia rĩ, tugaga wĩna span ya mĩaka ta 100. Ũngĩambĩrĩria gũtũmĩra bataraitha thaa ici, ũgũtũmĩra bataraitha nyingĩ, ũthũkie tĩri waku ũrũre, koguo mũtĩ waku ndũgũthiĩ ihinda iraihu. Ithuĩ mũno mũno nĩ gũkorwo nĩ tũratũmĩra ndawa iria ciĩtĩkĩrĩtio gũtũmĩra mĩtĩ-inĩ, tondũ no nginya ũhũre, ta rĩu mũcungwa no nginya ũhũre ndawa yome, na nĩguo girĩrĩrie, na ningĩ no nginya ũhũre mũcungwa kana mũkorobia ũhũre ndawa ya kopa nĩ ũndũ wa gũthondeka itunda na gũthondeka ihuti rĩthakare. Maĩ nĩ ũgwati mũno mwena ũyũ kwanja wana gũkũ na nyuki ĩno ya mwena ũyũ, hihi ta tũtarĩrie inyuĩ challenge ĩyo ya maĩ mũhotaga atĩa kũmĩ overcome? Gũkũ maĩ nĩ mekuo, ma level mategetwo kũrĩa kĩrĩma-inĩ gĩa Kĩrĩnyaga, magaikũrũka gũkũ makaheanwo na level, ũrĩhaga kĩndũ kĩnini ũkahũthĩra maĩ macio, na ithuĩ tũgeka ithabu ritũ wega, tũkona maĩ maitĩrĩrwo itangi-inĩ harĩa, macoke moke na drip, moka na drip ndũgũtũmĩra maĩ maingĩ, koguo ndũrĩ na wastage ya gũtinda ũgĩita flood. Njĩra ĩrĩa ya gũita maĩ na kĩnyonyi, tũkamĩeherera tũgaita mũtĩ, koguo tũraitĩra mũtĩ gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ kĩu rĩ, nĩho twĩna ka button drip, tũgekĩra ka drip hau, maĩ magaitĩka hau, maĩ matekũnyaga mũno. Neyo nĩ challenge ĩmwe nene mũno ĩtũmĩte arĩmi makorwo magĩthĩnĩka mũno, ũgakorwo nĩ ũrahũthĩra maĩ maingĩ mũno, ũkahũra maĩ maingĩ mũno kuma rũĩ, ũkamaita gũkũ tĩri igũrũ, makaga gũthiĩ harĩa ũrendwo ũite. Koguo rĩrĩa ũrahũthĩra ka drip nĩ kahũthahũthagia mĩhũthĩrĩre ya maĩ, koguo maĩ marĩa tũrahũthĩra matirahũthĩka maĩ maingĩ, na matirathiĩ na rũhuho na matirathiĩ na riũa. Wĩra ũyũ kũũruta nĩ ũgũbatara mbeca cigũkotha gũkorwo cikĩwendereithia, na nĩ njũĩ he harĩa mũndũ akinya ũkaigua ũhoti wakwa nĩ nginyĩtie hana. Ita tũtarĩrie hau naho hathiaga atĩa? Mũno mũno tugaga atĩrĩrĩ, ũrĩmi kana biacara-inĩ yothe ũngĩkorwo we ũrathiĩ njĩra ĩrĩa hũthũ rĩ, kana ũragũra kĩndũ kĩrĩa kĩa raithi rĩ, nĩ ta kuga kĩndũ kĩu ũgũraga gĩgacoka gĩgathira, kana rĩrĩa ũrahũthĩra nĩ tuge maĩ namo ũgatuĩka waitanga maĩ ũguo, ũkaugaga ũrĩmi wa drip nĩguo wĩna goro, ũrĩkora ndagĩka ya mũico mathabu ũgĩthiĩ gwĩka mathabu, ũitangire maĩ maingĩ, wahũthĩra mbeca nyingĩ, no nake mũrĩmi ũrĩa ũrathiĩ njĩra ya drip ũgakora nĩ a save kĩndũ. Koguo njĩra ĩrĩa njega mũno rĩ, na njĩra ĩrĩa ithuĩ twagereire nĩ gũthiĩ kwĩ Equity kũmamenyithia mathĩna maitũ, magĩtũhe ngombo, na ngombo gũtirĩ ngombo nene na ngombo nini. Nĩ ũgũkora wĩna kakuota na nĩ ũgũthiĩ kuo ũheo tũbeca tũnini, nake ũcio ũngĩ wĩna mũgũnda mũnene, tondũ ithuĩ tũtigĩkinyĩte ona kĩwango kĩrĩa gĩa gwĩtwo large scale, nĩ small scale farming rĩ, na ithuĩ tũgathiĩ kuo tũkaheo gacunjĩ karĩa, na tũgĩthiĩ kuo tũkĩheo gacunjĩ, tũkĩhota gwĩkĩra mũgũnda wothe drip, na tũkĩhota kũgũra matangi, na nĩkĩo ũrona naguo mũgũnda witũ wĩ tofauti na mĩgũnda ĩrĩa ĩngĩ. Nĩ harĩ ũhoro wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo ngombo, hihi tũkũhota atĩa gũtigĩrĩra nĩ magĩa na discipline kana wĩigĩrĩrĩki na mbeca cia ngombo? Challenge ĩrĩa nene mũno ya mũndũ mwĩthĩ, arenda oe mbeca ũmũthĩ, na athiĩ acigĩrĩre handũ na iciare rũciũ, ũndũ ũcio ũgatũma maũndũ make mahĩngĩcane. Okorwo nĩ mũtĩ ũrenda gũthiĩ kũhanda rĩ, target ndĩrenda gũthiĩ mũtĩ-inĩ. Okorwo ũrenda gũthiĩ ng'ombe-inĩ, mbeca iria woya ciĩkĩrĩre atĩ ndathiĩ ng'ombe-inĩ. Wauga ũrenda gũthiĩ biacara-inĩ rĩ, twara mbeca ciaku biacara-inĩ, na tiga kwamba kũgaya mbeca ici atĩ ugage mbeca cia kũrĩma nĩ cia kũrĩma. Reke cituĩke cia kũrĩma, cia gwaka reke cituĩke cia gwaka. Thiĩ ũkore Equity, thiĩ ũmwĩre ndĩrenda gwaka, akũ advice, akwĩre njĩra ĩno wagera
nyũmba ya gwaka ya muciĩ waku rĩ ya gũikara rĩ wathiĩ wa mĩaka na mbeca icio cia rũni rĩ gũtirĩ hĩndĩ nyũmba ĩyo ĩgakũhe mbeca nĩguo hote kũripĩ rũni rũrĩkũ rũni rũrĩa no rĩrĩa niĩ thire ndoya mbeca Equity ndahanda mũtĩ ũyũ nĩ wambĩrĩria gũtuo itunda koguo ũndũ ũrĩa ndamerire ndiamahenirie na marora nĩ marona nĩguo ndekire na mbeca irĩkũ na mbeca iria koguo nĩ kũgĩa na discipline ũrĩa ikinya rĩrĩa woete ũrũmie ikinya rĩu niĩ Gathogo nũmĩtie ũrĩmi reke nũmĩre reri ĩyo ya ũrĩmi nginya ndagĩka ya mũico tũhutie karũri.